Oriri meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene merekeire gutirihwo. Kamiti ya ithurano mihaka IEBC nĩyanĩrĩire atĩ nĩĩharĩrĩirie gutabania gĩthurano kĩnene keri ga kiumia gĩũkĩte. Ihinda-ini rĩu Chebukati niaugite atĩ andũ arĩa marĩ na mathĩna ma kũmenyekana nĩ macini cia gũkũrana aikia kura nĩ makaiyũria fomu ya 32A nĩguo kũmahe mweke wa gũikia kura na no mũhaka magakorwo na kĩbandĩ kĩa bũrũri. Any voter that is not identified using biometrics will be considered for complementary mechanism of voting and will need to fill Form 32A to be able to vote. Please note that voters must have their national identification cards or passports to vote. There is no requirement that you have your voter's card or acknowledgement slip for purposes of voting. Akihudia ciĩgiĩ ũgitĩri hĩndĩ ya ũikia wa kura, Chebukati nĩaugĩte atĩ kamiti ĩyo nĩĩraruta wĩra na honge iria ciagĩrĩire cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩwagacĩrithio. The Commission has been working closely with the Ministry of Interior and the Inspector General of Police to ensure that all polling stations are secured. The security services are providing escort for distribution of electoral materials. The government has assured us that they will provide security to all our election officials and by extension to all agents of candidates. Ningĩ kamiti ĩyo nĩyugĩte nĩĩcabithĩtie register ya aikia kura na ĩkabandĩkwo ceceni-ini ciothe cia ũikia wa kura thikũ ĩmwe tu thutha wa igoti inene gwathana kamiti ĩyo ĩke ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ mũikia o wothe wa kura no ekinyie ceceni-ini ya ũikia wa kura na gũtigĩrĩra kana rĩtwa rĩake rĩ register-inĩ kana matũme namba yao ya kĩbandĩ kũrĩ namba 7000000. Kũngĩ nakuo minista wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu Joe Mucheru nĩahinyĩrĩirie atĩ no kamiti ya ithurano mĩhaka ĩgetĩkĩrio kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. What others are trying to fear, don't fear. I think this is our country. Zawadi has told us we take care of this country, we will be safe and our opportunities are there. Mucheru ũrĩa kwaragia arĩ university-inĩ ya Kenyatta nĩatĩtĩrithĩtie atĩ ceceni cia ũmemerekia iria igeka mũgarũ na ũguo nĩ igatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.